tondu thina uyu urakora gacaguari uyu ni thina wakwireherere mundu agetheca na muigua kahora ayo akanjia kurira ati ni athecwo ni muigua riu ni ndirona mundu ugikaga uguo ni ugaikara ugetheca ugiriirie na ati tuke tuguteithie tukurute muigua riu ri kai ura turutithia wira uhana atia gacaguo aratwira ati ararakara tondu ni areheririo WhatsApp group ituraga cihanagirio na mundu angierio WhatsApp group athondekaga yake ati athie airport agithie nau uguo guthuguma nau kioro ri ati he mundu amwitire stupid ungiamwitire ngui nawe tigutinda ucio ti mjadala wa kitaifa murikaniria hau kana muguthe ngundi hau kioro mucoke mumeyoke mwire ndukamake niwe ukunumite no ndugutuika ati Mount Kenya tondu ni waetwo stupid nau ri ati riu tuke riu twanjie kurira nawe watwira ati ni uragirio ndege ni uragithia na ndege wa mundu agirio ndege aguraga yake tiga utinda hau ati na mathina maitu gitumi kia mbara ino ikuniindiki uyu na nie ndaria gacaguo ta my elder brother na gacaguo ni njui ni athuire no nie ndimuthuire nie ndaria urira thimu nginya kungeithia agaka mundu aka Murang'a to ni ngimuyu uria aragia ni ugite na ni erite andu a Kenya piu ati Raila angikaingira thirikari-ini wendaga korwo thirikari ini o ringi riu aragarura githweri gutuhe gitumi kiria kiratuma anjie kurehe mathina akiugite tene piu ati Raila angikaingira wendaga korwo na ndangiruta wira kundu Raila ri na agitwira athondekete mitego miingi ya gutega Raila koguo ri gutiri mundu wa Kenya kana wa Mount Kenya urenda kwirwo gitumi kia Raila kia gacaguo kurehe thigithigi augite tene riu ri nake President William Ruto ri bara twarua ri ta kiongozi wa taifa ri tondu niwe baba wa bururi ri agiciria reke anyitithanie andu othe akione kwenda guthondeka thirikari njerie hau niho Raila aingirire kuma Raila aingira gacaguo ndari ona toro na tigituika ati kuruta Raila niyo ndawa ya gacaguo ya toro mundu ni anyue ni to prison kana to tunyua gona hau athi mara moja athi anyua kome no gutigituika ati nigetha wone toro ri na nigetha ukene ri na nigetha Mount Kenya ni yendetwo ri ati Raila akaingira thirikari-ini tondu kuri andu mahitanagia Kenya na Mount Kenya tariu